Murata wa Ngai TV. Daudi agikena akigoca Jehova na rwimbo nginya nguo ciake ikiohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ, na ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai wanjĩtĩkĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Ngai wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. No ndetĩkĩrio nĩgetha kĩ? Ndetĩkĩrio nĩgetha ndĩmũgoce, ndĩmwambararie, ndĩmũtĩithie na njuge Jesũ nĩ mũrĩithi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtĩithie rĩtwa rĩa Ngai witũ, tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai witũ, na twambararithie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua gũcokeria Ngai ũyũ ngatho tondũ wa mĩhũmũ ĩno ahe. Mĩhũmũ ĩno ahe ndĩmũgocithie, ndĩmũtĩithie, kĩrathimo kĩrĩa anengerete ndathimane, na njarie ũhoro wa ũthamaki wake. Ũguo rĩ, ndũheagwo kĩndũ nĩgetha wĩigĩre, ũheagwo kĩndũ nĩgetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na Ngai akwambararagia nĩgetha nawe wambararie andũ arĩa angĩ. Niĩ Ngai anyambararĩtie njuke ngwĩre Ngai nĩ akwendete, na nyambararĩirie o ũndũ-inĩ ũcio. Akanyambararia, akanjarahũra, akahe handũ ha gũka gũikarĩra ta haha, o njuke tu njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ndiambararĩtio nĩgetha ndĩtĩe kana ndĩtĩĩre andũ a Ngai, kana ndĩgũthe gĩthũri. Njũkĩte nĩgetha twĩnyihanĩrie, tunyitane moko, tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana mũno. Indo iria Ngai akũheaga ti cia kũnyarira andũ, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩake, ti cia kũherithia arĩa matarĩ na hinya, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ngari iria Ngai witũ akũhete nĩ cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. Mĩhũmũ ĩno Ngai ahe, tondũ nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma he mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngocithie rĩtwa rĩake, ndeithie rĩtwa rĩake, na njuge Jesũ nĩ mũrĩithi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, na Ngai witũ akũririkane ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 25, twambĩrĩrie oro hau kamũraini kemwe
tondu niho twambiririe. Bwana asifiwe sana. Na twi kamuri-ini ka mirongo twi chapter 25 ri nginya hau tukinyite ri ni ati uthomete uhoro wa Jeremia. Kiugo kia Ngai hari undu giguteithitie. Mugambo uyu ni uraruta wira thiini wakwa, ni uraruta wira thiini waku. Kiugo giki ni urathii ugigitaukago ndagika na ithaa na mithenya na mieri na miaka. Ndugatuike andu aria mathomaga makaigua na gutu guku uhoro tweragwo ni mwarimu ati ukoimira na gutu guku kungi. Uguo gutiri kindu gitigagwo. No nijitikitie kugerera hinya-ini wa Roho Mutheru na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ ya Gatũrũme nĩtũnyitaga, nĩtũiguaga, tondũ rĩrĩ ona gwathĩka nĩ mwathĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa Jeremia rĩu twĩ thĩinĩ wa chapter 25 na nĩndĩretĩkia Ngai nĩekũreka tũthome, Ngai nĩegũtũhotithia tondũ nĩ kiugo gĩake na nĩgĩgũtuĩka kĩguni thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenetio nĩ andũ arĩa makomentĩte ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia, nĩrĩtũmĩte andũ a Ngai magĩe na hinya, na nĩ harĩ mũndũ mũranjĩrire kiria kimukenetie ni gukorwo ni ataukitwo ni uhoro wa nabii wa Mathara, na ndiramwira ona tutithomete Ngai ni egũtũteithia ni tũgũthoma, tondu haha ri hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, na nĩ tondu nĩ gũcira tũracira ariũ na ithe witũ ri rekei twenyũranĩre ngoro ĩno, tondu uthamaki wa Ngai ni ũkuhĩrĩirie. Kiugo kĩa Ngai giki gitegũcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ no njenjie ndĩ gĩthiri, niĩ no ngarũrũke ririkana ndĩ mũndũ, ona we no ũgarũrũke, no mwene wĩra ndagarũrũkaga, mwene kiugo ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũndiganie, ona ni no ngũtiganie, no ũyũ Ngai ndangĩtũtigania. Ririkana ni guthurwo thurĩtwo. Mĩhũmũ ĩno warokerio ri ta mĩrutithie wĩra wa gũteithia Ngai. Hinya ũcio wa mwĩrĩ waheo ri ta ũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ona warahũka ũguo ona nĩwehumburia kamũrengeti ũguo na wahota kuma gĩtanda-inĩ, wethuki ũguo kaigua ngingo ndũkomete ũru, ndĩratura, ĩra Ngai nĩ thengio. Wiho ũteithie Ngai, wiho uge Jesu nĩ mwathani, wiho warie ũhoro wa hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendi wakwa nĩngenagio mũno nĩ ciugo cia mũrũ wa ithe witũ Paulo rĩrĩa eraga andũ a Roma atĩ ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ũrĩa tumaga hoe Ngai mũno mũthenya na ũtukũ no atĩ andũ aya mahonoke. Amu andũ aya mena kĩo mũno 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 wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩao gĩkaga ũmenyo. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ kĩgĩe na ũmenyo, tondũ wĩna kĩo gũkĩra tene, gũcererwo nĩ gũkoma, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wĩ wĩra-inĩ, ngoro yũrĩtwo nĩ hinya na ũragĩthikĩrĩria rĩrĩa ũthinĩkanĩtio kana rĩrĩa ũraintimidatwo, ũkerwo nĩ ũkũbutwo wĩra, ũkerwo ndwĩciragia, ũgathinĩkanio ũgekwo maũndũ moru, nĩguo ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩguo ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ gĩkorwo kĩna ũmenyo, gĩkorwo kĩna ũmenyo mũingĩ na gĩkorwo kĩna ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩo gĩkorwo kĩna ũmenyo na kĩna ũhoti mũingĩ. Ũhoti na ũmenyo
cia Ngai citiakũraga nĩ gwaka ciakaga. Mwathani akũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ ũrarahũka ũgocithie Ngai, ũrarahũka ũteithie Ngai, watukithia ũrare wega na thayũ wa Ngai, gwakĩa gũkie wĩ thĩinĩ wa Mwathani, na kĩo gĩkĩ wĩna kĩo gĩa gũthikĩrĩria na gweterera Ngai arekererie ũmenyo thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda ũmenyo Mwathani, tondũ ti kawaida mũndũ ũyũ kwarahũka na agakindĩria athikĩrĩrie kiugo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthiĩ na mbere na Jeremia 25 na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ andũ othe a Juda. Mwaka wa 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Na ningĩ noguo warĩ mwaka wa mbere wa Nebukadnesaru, nĩkĩo ndakwĩra ũhoro nĩ wacenjia haha, wa Nebukadnesaru mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte. Na waigua kiugo Nebukadnesaru nĩgetha ũkaririkana, tamba weherie ũhoro wa Nebukadnesaru gũikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Tamba ũrore ũhoro wa gũtahwo kwa andũ a Ngai. Waigua Nebukadnesaru ũkamenya either mwaki kana gũtahwo kana kũninwo. Haya, tareke tũcoke kĩanjũ kĩa ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩrĩire Jeremia atĩa? Nĩ waririkana harĩa twambĩrĩirie ũhoro wa Jeremia? Nĩ waririkana ũhoro wa handũ tũrathomire Jeremia 20:21, ũhoro wa Jeremia chapter 20, chapter 21, gũkũ ũguo tũkĩte ũhoro wa nabii Mathara ũrĩa anyitirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pasuri na akĩmũhũrithia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũthomete, na gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo wa Jeremia nĩ haingĩrio mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnesaru mũthamaki wa Babyloni. Nĩ haingĩrio mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnesaru mũthamaki wa Babylon. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ waigua mũthamaki ũrĩa warĩ kuo ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia mwaka wena mĩaka 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Babyloni ũnyitanagĩra ha na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũnyitanagĩra ha na mũnabii ũyũ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma Babyloni, na nĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, no tiguo kwandĩkĩtwo rĩ, nĩ ũrĩa ndĩciragia. Na nĩ thiaga rĩngĩ an extra mile na ngera Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Danieli okire amunyĩirwo itira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na ndĩroiga nĩguo maandĩko moigĩte, no nĩ thomaga maandĩko ngeciria ngageria kũnyitithania. Nĩ harĩ itira mũndũ ũgwĩtwo Jeremia amunyire, na nĩ harĩ kĩgongona Jeremia ahandire. Tondũ Danieli ndokire kwĩra Ngai ahande kĩgongona, okire kwĩra Ngai
ririkana kigongona. Agĩita maithori marĩ maingĩ mũno na ruo rũnene rwatariĩ ta rwa gĩkuũ. Ngai akĩririkana kigongona. Ngai akĩririkana wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Jeremia, wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ anabii. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Jeremia arutĩte, Jeremia ndacagũraga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Nayo nĩyo Jeremia ũcio warĩ mũnabii aririe, rĩu nĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo, aririe na andũ othe a Juda, ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu, akiuga atĩrĩ, reke tũigue ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai oiga kamũra-inĩ ga gatatũ. Kuma mwaka wa 13 ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mĩaka ĩno 23 nduire nginyagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nduire nginyagĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Jehova. Niĩ na niĩ rĩ, ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Jehova rĩ, Jeremia araririkania andũ othe a Juda na akamera, nĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene ndĩna ndũmĩrĩri ya Jehova, nĩgetha njarie ndũmĩrĩri cia thamaki, ona njarie ndũmĩrĩri cia andũ arĩa othe matũire Juda, ona arĩa othe matũire Jerusalemu. Na ndokĩra ndaikara tarĩ mũroka ndĩraroka, ngaikara tarĩ gũkĩra ndĩrokĩra rũcinĩ tene, ngakorwo nĩ gũkĩra ndĩrokĩra kĩroko, ngakorwo nĩ gwĩthagathaga ndĩrethagathaga, no ũndũ wa ndĩmũrehere ũndũ ũrĩa ũmwagĩrĩire, inyuĩ andũ a Juda na inyuĩ andũ a Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ rĩ, ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua ndũmĩrĩri icio, no mũkarega kũigua kiugo kĩu, no mũkarega gwathĩkĩra mũgambo ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ti mĩaka mĩnyinyi, nĩ mĩaka 23. Mũndũ okagĩra rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, agacoka mũhoi-inĩ mũthenya ũmwe akaingĩra Jambo Radio na araria ũndũ ũyũ, agacoka hwaĩ-inĩ ningĩ akaingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na araria ũndũ ũyũ, matukũ magathiĩ akaingĩra Mandela Prayer araria ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ we wĩ mwĩte, na niĩ ndigatiga gũkwĩra wĩ mwĩte. Ĩnĩ ũyũ tangĩrĩ mwĩte ndũngĩikara thĩ ha gũthikĩrĩria kiugo kĩu ũrathikĩrĩria. Ĩnĩ ũyũ tangĩrĩ mwamũre nĩ Ngai, na ũgakorwo Ngai nĩ akwendete, maũndũ mamwe wĩkaga ndũngĩka. Mwathani arogocwo. Mathaa maya rĩ, gũkĩrĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo etoro, akomete piũ na akarĩkia. No hena mũthamaki ũrakwarahũra ũkĩra, nĩ ihinda rĩa kũroka rũcinĩ tene, ũthiĩ ũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai. To ũkorwo ũroria atĩrĩrĩ, ndĩũnyitĩrĩre atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo, nĩ gũkĩrio ũkĩragio rũcinĩ tene, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Jehova. Ndũkone ta harĩ ũndũ ũtekĩte, nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte. Ndũkone ta hatarĩ wĩra ũrutĩte, nĩ harĩ wĩra ũrutĩte. Niĩ itagĩgwĩkagĩrĩra bundles, ndigwĩkagĩrĩra bundles, no Ngai aprovidaga, agakũhe wifi, agakũhe thimũ njega kana computer,
kana maundu-ini mothe YouTube gakĩingira no kahota guthikiriria kiugo kia Ngai ni gutumwo ukoragwo utumitwo ni gukira ukiraga rucini tene tondu we wi mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugoka guthikiriria na ringiri ona ndokira nani na kiguthuko ukomereria tuwe ugakunya mahigo kaguthukirwo. Bwana asifiwe sana. Tondu uguo niguo iguru riethanite ugacoka ugokai ugakora ringi mundu ni tatarenda kwaria. Bwana asifiwe sana. No ukaigua hena mugambo hena kiugo ukomereria tu tondu rugendo ruru thiko itihananaga mathaa matiringanaga na matihananaga ona thiri ni kuri kundu mathaa me mbere na kuria kungi thutha. Bwana asifiwe sana. Menya ni kwarahurwo warahuragwo ni Ngai. Menya ni gukirio ukagirio ni Ngai ni tondu wa ndumiriri cia Jehova, ni tondu wa ndumiriri cia Ngai. Tareke gucokerera maandiko ringi kamulaini ga gatatu kuma mwaka wa 13 iria Josia muru wa Amoni muthamaki wa Juda akorirwo thamakite o nginya muthenya uyu wa umuthi miaka ino 23 ri nduire nginyagirirwo ni ndumiriri cia Jehova ni na niiri ngacoka ngamuhe uhoro wacio ndokete gukira rucini tene ndiciarie no mukarega kuigua. Bwana asifiwe sana. Miaka 23 uthiago handu hamwe na kwanja hindi o wio menya ritu na miaka igana haha Theophilus TV na reto twambiririe nao ni kuri morire niki kiratuma wiro uyu wa Ngai urituhe ni tondu wa thinjiri Ngai gwika undu makenie kirindi. Ni ndigwika undu ngukenie na ndigwetha biba hariwe biba ngwetha kuri Ngai uria wanjetire. Bwana asifiwe sana. Onawe tiga gwetha biba kuri andu etha biba kuri Ngai tondu biba ya andu ni thiraga. Musa akurire akinyirwo ni Israeli, Joshua akurire akinyirwo ni Israeli. We mwathani rogoco Jesu agiukire kuruta wira akinyirwo ni kirindi ikimwendia. Mwathani arotuigwirira na he mundu werigite kunjuria ya ng'ania ri mokaga woro-ini ri na matiateri niki gwathire ndia muhithire ngimwira gwathire ona nona na ndinginyitithania ni undu wa thuti njiru na kiratu kiiru. Bwana asifiwe sana. Ona kiria ndareheirwo ni Jennifer ti wira ndarutite na Jennifer Ngai akurathime na ndirigite kurehe karatu kangi na Jennifer ithaka wira sister ni ararema. Mwathani arogoco ti wira ndarutite ndiri undu munene ndekite kiria wanaheana ri kiria wanaruta ri urutago gocithie Ngai. Matuko maria muthuri uyu okiraga rucini agathie kuiguithania a Juda aria mahitanitie a Jerusalemu aria mahitanitie akamatwaragira ndumiriri cia Ngai akameraga Ngai aroiga Ngai arenda miaka 23 na ithuĩ tutikinyite ona miaka 3 na ni twambiririe gu complain na niĩ ri ni ndiretekia twi haha miaka mingi miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Jeremia agikinya handu agitara miaka ni ndokaga gukira kwanyu kugerera kwanyu ndokaga gukira rucini tene ngamuhe uhoro mwega ngamurathira ngamwariria uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni arita ni wega gutua matua urakaria andu Ngai akene.
urakarie kirindi iguru ria mbururuke na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndekwaga gukuhotanira, Ngai ndekwaga gukuririkana, Ngai ndekwaga gukuruirira. Mwathani arogoco. No andu maturite cioho-ini cia andu. Tari ni ndaregire uhoro wa kanitha gukuithagio mirigo ya uthoni, otwakira uthoni wa ng'ania, otwakira pre-wedding ya ng'ania. No akimenya ndamacokanĩrĩire hamwe niwe ndamerire nĩ niĩ nyambĩtie kanitha ti inyuĩ. Cucu wanyu akua kanitha, tata wanyu akua kanitha. Nĩ ngitagĩra kĩgongona kĩa Ngai. Tiga ũguo, ona ũngĩkorwo wa praise and worship team, ũkorwo ũgĩthiĩ ũthoni, enda ũthoni peke yako. Bwana asifiwe sana. Ũrenda tũkũgũrĩre mũtumia na tũkuonie ũrĩa ũrĩkaga nake rĩu. Ithuĩ ndũgũtũgia. Haria he kihoto hagetwo kihoto. Tondu andu ngimarekereria no makuithie andu mirigo ndigiri na barathi iguru ria ndigiri. Jeremia akiruthiriria kiona andu aya ni kurega maregaga kuigua, ni kurega maregaga guthikiriria. Ni kurega maregete kuigua. Tariu ni ngitua ati guthii thoni wakwa ati riu gukinyete handu no nginya wite athuri fulani ndigugwita atakiri bi uguranite na nini na gutiri ndu gukuhitana ati gukinye handu ati riu ati wairimu wakwa kiendio ati no nginya ati niwe wakire gitanda guciara no uyu ithe mwana ti wakwa. No igire handu Daudi etirwo Suleimani agithie kugurana na ni ithe tondu ciothe ciarĩ itharia. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai wahumbagira ni tondu wa wendo uria wari kuo. Bwana asifiwe sana. Tigai kuohwo meciria na twakinya hari Ngai ri tutaraga mana tutaraga ndagika. Jeremia akimera undu uria wothe ndimwirite ri mutiguaga, undu uria wothe ndimwaragiria ri mutithikiririe, mutiraigua na mutiranyita. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamaraini ga kana, ningĩ Jehova agatura amurekagirie ndungata ciake ciothe cia anabii. Tari kuroka arokete gukira rucini tene acirekie, no mutigana kuigua ona kana mugitega matu manyu niguo mumathikiririe. Ningĩ Jehova agatura, Ngai agakorwo ho nigetha munenganagire moko-ini ma ndungata, moko-ini ma munabii. Bwana asifiwe sana. No kirindi gitigana kuigua ona matigana gutega nginya matu mao niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ona mutigana gutega nginya matu manyu niguo mumathikiririe, niguo muthikiririe uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai. Uhoro wa kurekerio ndumiriri, ndumiriri riu itirekagio kuri thi cia nabii, irekagio kuri athamaki. Odokira ndina ndumiriri ya muthamaki wa bururi, ndina ndumiriri ya gavana. Atheni matiratumirwo ndumiriri. Ndugecirie ndugaikare korogoco hau ati na mukuru kwa njiga wetere ndumiriri ya Ngai tutigukurehera. Ithuĩ ni turoraga kuria turatwara ndumiriri. Wewe unacheza na sisi. No Ngai ararũmbũiya kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa Juda. Ngai ena bata na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jerusalemu.
Bwana asifiwe sana. Tajira kana muligete kuigwa mundu ina ndumiriri ya mukuru kwa Njenga kana kibira mwerirei ndanegera ndumiriri ya guku kibira ndimwire thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ndanegera ndumiriri ya guku mukuru kwa Njenga ndimwire hinya wa Ngai we iguru rianyu ndanegera ndumiriri ya githogoro mwerirei inyu muriganetie na matura maria mairige rudana kuria kungi we ciothe ndumiriri korwo cierekeirio State House. Uyu Ngai ni Ngai tondu wa ibuku riu turathomire ria Jeremia 24, 23, 22, 21. Ndikana ni urataũkwo uria ndiroiga. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai arotuhotanira. Itajiragia atiriri na nindiragerete gwiciria hindi ingi itumumu ici ihoyaga barabara-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na ndũmĩrĩri yacio amakona na gakobia makĩhoya barabara-inĩ kana cionje. Ngai anjĩra ngwĩre ithuĩ ndũmĩrĩri citũ ikorwo ci cia andũ agima nĩ mwaigua no ya Jesu Kristo rĩ ndũmĩrĩri rĩ yathia nginya kũrĩ arĩa matarona coka kuona yathia nginya kũrĩ arĩa makuĩte arahoka ũriũke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya arutwo Jesu Kristo rĩ yathiaga nginya kũrĩ kĩonje gĩikaire mũrango-inĩ wa kanitha na gĩkahoya gĩkĩũria kĩrĩa kĩo. Mwathani arogocwo. No atumwo cia Mwathani makĩmwĩra ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Icio ndũmĩrĩri tũtirĩ nacio cia andũ acio kwanja andũ cia kũhoya hoya niĩ ndingĩenda itherũ nao. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 o rĩrĩa oigaga atĩrĩ rĩu garũrũkai mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru na mũtigane na ũru wa ciĩko cianyu nĩguo mũtũũre bũrũri ũyũ Jehova amũheire inyuĩ ene ona maithe manyu ũtuĩke wanyu kuma o tene ona nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aratwĩra tũgarũrũke. Ngai aratwarĩria na mwamba mũnene ariũ na arĩ ithe witũ tũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaririkana ona he Saturday njĩtĩtwo ndiratũmĩirwo ka message uyu nake ri ona ni athimite ni arandumĩire ngobia anjĩte gakobia rĩ gaka gekĩragwo kamanyoya na mũkwendio nĩ niĩ ngũkũgũrĩra ka message ka nĩthiagagia njukoni na tũtingĩia nawe ni maitho maya Mwathani ũmaririkane. Ndirakona ni ngũgetha we. Bwana asifiwe sana. Gakobia na tũkuo tũu twĩkagĩrwo twa maruni anga twa red anga twa brown twa gĩtĩri icio tũigire nĩ ngũkũrũgamĩrĩra icio nĩ niĩ ngũgũra. No imagine njĩkĩrĩte kĩrĩ imagine ũrĩa ingĩkorwo smart we. Tigai gũtukana. Tigai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa taricokire mũmwĩkĩrĩtwo nao. Paulo akĩarĩria kanitha wa Korintho 1:6
ngimwira mutwe wakwa wikagira thumbi cio tungata githii kiri ingikira nigio tungata. Bwana asifiwe sana. Mukwa juri inginyita ni muthigi kana wakwa kiumbe ndina bata naguo to ni ndikire tumite guku uyetirimia wathi mathaini ukaheo kamo no gakena nigetha gagikonaga na gatire no ndukena no tie ya magongona ni tago gituko twero ni John kai torogoco garurukai mundu o mundu tutigane na mithire yake miuru. O mundu atigane na mithire yake. Tajira tutukanite nawe ninagushete twathi uthoni na munyuge haha kanitha no uroke sandewe. Garurukai mutigane na mithire ya miuru, meciria mathuku, ngoro thuku, gutitikithia andu a Ngai mirigo miritu. Ngai ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane. Ariu na arithe witu, Ngai ni akuririkane na akuhotanire. Ngai ndegutiga gututumanira. Ngai ndegutiga kurekia ndungata ciake. Ngai ndegutigithiria. Ngai ndegutigithiria. Mwathani arogocwo. Tathikiriria kamuraini ga gatandatu. Na mutikanagarurukire ngai ingi. Ni mwakanio musitungatire ona kana musinamirira musihoe. Ningi mutikanandakarie. Andu a hindi njiragite kuhathoma nindakenire muno. Na ndakenirio no kiugo gitu mutikanandakarie. Ngiririkana uyu ni Ngai. Ni tore wiraga ciana ciakwa tene nindathie tene aciari tene matiariega na matiari uruto nio magiturerete. Tondu kwiraga ati nindathie ngore hagirite ciana icio na kirai kiu riria irai cia kosi cia cuma no kio kirahiuhia mai na no kio mundu arethamba nakio. Nindathie Noigwa John Kennedy nindathie ngore urugite ciana awagirite ciana icio ciari urociira ati nindathie ati ngore uhagirite kana kau ugukora karugirwo na kahia na kaigirwo metha-ini. Hindi o weru ukorwo uhagirite ciana ni mwaki wahoragio na mai na ciana ici ikeherio hakuhi na riko tondu ngienda kuigwa no une watho wa muciari. Umuthi uyu ngira mwana waku nindathie na ndagutigira mwana no irio ciake nini ekwamba kuria agakwa mama si uliniambia nikule nisibe kwanza alafu nikaangalia nikaona ni kama mtoto hataki. Si ni wewe ukienda uliniambia nichome mtoto nihagire mtoto kwa jiko. Sasa nikaona ni kama haufiki haraka. Mimi nikawekelea mtoto kwa jiko. Alafu wakati alipiga duru nikajua sio mzuri nilifanya. Hata wewe mamu saa zingine unatoangushanga. Bwana asifiwe sana. Kugiukero ndukandakarie murute wira uria ndamuhe na ndigoke kurakara. Ni muwe ni murutitwo kuraihu na nie ndiho ni ndutitwo kuraihu ni Ngai. Ati Ngai akiuga nduka kiugo giki kiranjikirire hinya muno mutikanandakarie. Ni ndikwenda kurakaria Ngai. Ngai ndeithia ndikana kurakaria. Angi matigagirwo irio cia ciana makaria tondu marona mwana ucio taukite guthukia ngwataniro yake na nyina. Ciana ikonio thina muciari agoka akarakara
Ngai nake aratuthaitha tutikamurakarie toria aciari manatuthaitha tutikae kumarakarie. Nini ndirikanaga totureretwo nĩ my sister witagwo Wambui, nĩarutĩte wĩra mũritũ mũno no twamũgiaga tondũ agĩtũrugĩra ngima nĩtuoyaga cumbĩ tondũ endete ngima ya cumbĩ, tũgekĩra cumbĩ mũingĩ nĩgetha tũrĩ ithwiki na karanja na njũgũna. Na nowe watũrugagĩra akarũma gakima kaigua kena cumbĩ, gĩthiri kamwĩkĩrire ngima cumbĩ, na no ageragia gũtũkunyanga no nĩtwaroranaga we. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ moimĩte twĩragwo tũtikae kũrakaria aciari. Ngai haha aratwĩra tũtikamũrakarie atĩ na mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre. Ariũ na ithe witũ, ici ngai itirĩ kũndũ ingĩtwara handũ. Ngai cia mĩhianano itirĩ kũndũ ingĩkũroria. Ngai cia ũndũire itirĩ kũndũ niĩ ingĩndoria. Tiga ũguo mararaka mahutio. Ikarai na ngai cianyu na kũu na nĩ njikare gũkũ Theophilus, bora usikanyange raini yangu vibaya wewe. Bwana asifiwe sana. Ona niroka kwanyu na mũtikanjĩte ndigũka. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre, ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Tiona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ ũmĩhoe. Na Ngai akoiga ningĩ mũtikanandakarie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩthondekagĩra na moko manyu. Niĩ na niĩ rĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũgerithia ngero. Wona twaga kũinamĩrĩra ngai ici cia mĩhianano, Ngai ndegũtũgerithia ngero. Ngai witũ ndegũtũgerithia ngero. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩegũtũririkana. Ngai witũ nĩegũtũhotanĩra. Na tondũ Ngai ũyũ arenda tũmũgarũrũkĩre, rekei tũmũgarũrũkĩre. Mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa gũtua matua mega na marũmu ma kwaga kũrakaria Ngai atue atĩ mũtikanandakarie. Mwathani arogocwo. Mũtikanandakarie. Na tũrerwo tũtikarakarie Ngai nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩthondekagĩra na moko. Ũguo tondũ mĩhianano twĩthondekagĩra na moko, na nĩ mĩhianano ĩthondekagĩrwo kona teno, he mĩciĩ ũngĩingĩra ya makanitha mamwe igue atĩ ĩyo nĩ kona ĩrĩa ĩtũgĩrĩtio, gwĩtagwo gũtũgĩrio. Kona ĩrĩa ndũgĩru nĩho haigagwo kĩmũhianano, no haigwo kĩa mũtumia, no haigwo kĩa mũthuri, na haigwo mĩcumaa ĩrĩ hau. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩthondekeire na moko. Ũcio ti Ngai, ũcio nĩ mũhianano. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti Ngai, nĩ mũhianano. Oko ndũrĩ wamenya, na nĩ wa kanitha yanyu yothe. Aisiraeli maringairie itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩtũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo
kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba. Rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githiĩ na Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩ ya kĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce.